Undu wambiriirio ta kaundu kanini wa kuregana na ndereti ya watho wa kigina uratheremire ta mwaki wa githaka kuhitukira hashtags nenda-ini cia kiriu cia ukinyaniria. Mutambo wa X, Facebook, TikTok, WhatsApp na VPN ario imwe cia nenda iria mbeũ njithi marahuthagira gukinyaniria mirurungano eno. Kuringana na mutaaramu wa kugitira ndumiriri nenda-ini cia ukinyaniria George Njoroge, bururi wa Kenya ndwaneciria nenda ici no ihuthike ta uria ihuthikite ihinda-ini ria ciumia igiri hituku. Na thina munene wa thirikari itu ni ati the successful government iria ciukite itikoretwo iki-invest na gwiciria atiri rucio technology ni ngihuthirwo kutuhura ri tungiminina atia na toyo ya mbere ni cio thirikari iria nyingi muno ikoretwo na thina ucio. Gukorwo nenda ici irehete hamwe andu na mataragia ruthiomi rumwe, ataaramu marauga ni undu umwe ubatie gutuma thirikari itige gucioya no huthu. Material is a power that is there in technology. Technology ni kindu kinini but ni kirahota gwita kindu gitwa collaboration, kwara andu manyitane, andu matarari rumwe, andu mataragia ruga imwe makanyitana. And there is no powerful thing thini wathe ta kindu kiratuma andu manyitane na macollaborate na marute wira hamwe. Hamwe na mabũrũri maria manekora haria turi ni bũrũri wa Egypt uria woire ikinya ria kuhoria mitambo eno, ikinya riria Njoroge arauga rithukagia maundu ona makiria. Egypt riria mahoririe nenda icio cia kunyaniria handu ihotomie anake anini kwaga kunyitana ni kumongerera mongereire hinya. Na ndireciria thirikari ino itu ingiko uguo aria magimekire ni kuga ati ni kuwasen kana ni kurituhia maundu maria makorotwo mariho. Riu kibarua kiritu kiria kiri cianda-ini cia thirikari ni gwetha njira cioria makung'ethanira na aria marabanga na gutabania mirurungano eno, kuona tirithathi ndogo ya guita maithori ona kana mai maruo na mwithwa ma guteithia. Icio ciahuthirirwo hindi ya Orengo, hindi ya Joya na hindi ya Raila, riu itingicokeka. Mekuhuthira ki kumahotomia? Ngukwira uguo tondu tutangituika concerned ni kuga ati maundu meguthi makirituhaga, anake meguthi makinenehaga, andu arungani meguthi makimeraga aria ingi. Ona kuri uguo thirikari uritio kwarahuka na gwikira hinya ministry ya ukinyaniria bururi-ini makiria gutigirira kuri na ataaramu mari na utaaramu wa nenda ici niguo gwithemana na hathara iria ngiumana na hinya uria ukuitwo ni nenda ici. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.